Ndũmĩrĩri-inĩ ya maratathi merĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ Profesa Kithure Kindiki, arĩwe minista wa ũgitĩri wa bũrũri na obitha mũnene mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wathani wa matũra, mogarũrũku maya marahutia honge ithatũ cia wathani wa matũra. Anne Ngetich amũrĩtwo gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa rũhonge rwa wathani wa matũra agĩthamĩrio ministry ĩno kuma rũhonge rwa mĩgũnda. Nake ũrĩa ũrarĩ commissioner wa kaunti ya Makueni Beverly Opora amũrĩtwo arĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra. Jacob na Mulen ũrĩa ũkoretwo arĩ commissioner wa kaunti ya Wajir nĩwe mwandĩki mwerũ wa rũhonge rwa kũgacĩrithia thayũ. Obithaa othe arĩa mararũgamagĩrĩra mĩhang'o ya thirikari nene thĩinĩ wa itarũ ciothe 8 cia bũrũri mathĩtwo mahũre riboti wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa wathani wa matũra Nairobi nĩguo maheo mwerekera. Obithaa erũ arĩa mamũrĩtwo kuoya wabici icio nĩ hamwe na Rhoda Onyancha agĩtũmwo gĩcũa-inĩ, Frederick Chisia agĩtũmwo gatagatĩ wa bũrũri, Dr. Abd Hassan agĩtũmwo Rift Valley na Paul Rotich gĩtarũ kĩa irathĩro gatagatĩ ka angĩ. Mogarũrũku ma mũthia marĩa mandĩrĩirwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ kwamũrwo gwa Tom Majere, William Kaiba na Felix Watakila marĩ makomishona a kaunti cia Kisii, Makueni na Kajiado. Mogarũrũku maya mabatiĩ gũthingatwo kwambĩrĩria ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.